kanitha-inĩ wa PCEA wa Kigumo Neguo horo munene Muiruri Ndongari nona haria akoragwo kwao gicagi tondu ni mundu njui gicagi kwao ri ruko kwina pastor area PCA within a span of 500 meters muhe Muiruri wa Marema ucio akoragwo pastor wa PCA kuria mwena wa US kuritwa Missouri na kioyo ni atuika chaplain kana mutungatiri wa PCA na no mwarimu wa primary othe tumere congratulations ya Muiruris marithie Borisia Mwathani matuhe kiugo wega matureithie kiroho ngai amahe uge muingi muno matutongorie na njira iria yagirire tondu matuika ta muriithi ri ni Jesu niwe muriithi uria mwega Jesu igaga atiri akiriithia ng'ondu ciakwa ni cie mugambo wakwa ng'ondu cia Jesu ni cie mugambo wa Jesu Jesu angigamba hanini uguo ng'ondu ciake ni imenyaga ni menyaga mwene ithuĩ nĩ oka yes ng'ondu ciakwa ni cinjũĩ ti andũ ng'ondu so arithia acio mũndũ othe tuika pastor gatuika mutungatiri tukamwendera mahinda mega na umenye mũrĩithi ndariaga ng'ondu ni gucokaniriria ng'ondu tucokaniriria tukiugo turikire uhoro-ini ucio wa Ngai Njoroge no igwa music ada koguo reke tuikerie muhoreri tugicokereria ngoda gutheka ndacoka ndaiga reke ndige gutheka ni ndu wa kaundu kau kunjirite mbere ngenio kagire njahiko Your trusted ride, the ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Muraiko waku murekia Samirwa ni mwago ngamuona ucio pasa akanjira nikia handire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwarigu na igu ndukunye gutogwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio goko gicunje ga 10 na ureira story niki itari ndakuhe thayo wa ngoro niki utari wahe inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorora bitu kana ni muhiki ongira urakwa nikamurukaragia utatoka nie tukana hitukwo ni magegania ma Central Cinema marigo methege bao nigwenda na muonia wendo uri kwataye kwendaga ngai o muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV twacokana ni wega Njoroge gutiri undu ungi ruri atwingire ngatheti-ini niguo na tukwanjire na ngatheti ya Daily Nation na by the way tuko tubangite tukwambiriria nayo gutiri utangiambia nayo no ri tukwambia na ya Nation iratira atiriri ati Raila Odinga ni araugire kana ni araheanire akiaria na ngatheti ino ni araigire ni eguikarania na William Ruto ara mareciregia ni ekweheranwo na President William Ruto ri anga ni mambe macenjie reciria riu tondagire guikarana nake nginya 2027 na ndagukorwo ikaire oguo hau megũikarania kimuthurima akirora atiriri maundu maria matumire tukorwo hamwe ri ni maigana urahingia ni tuthie page 4 ni maigana urathi ukihingagia o undu wahingio Raila agatiki wahingio agekira tiki Raila Odinga arerire ngatheti ya Daily Nation ati ni tene muno ona kwaria uhoro wa githurano gia 2027 hindi ria aroririo kana ni akarugama araugire atiriri no support mundu ungi no kwa hinda riri meciria make na ngoro yake ri uri agikuria kiama kiao kia ODM akiuga itua ria 2027 wagithinjire gatuo ni andu a ODM tiwe ugatua ria kana ni akarugama kana aga support mundu ungi tugithi page 4 na page 5 ni hoturi nigetha tutwarwo hona ni hoturi ngatheti ni hoturi riu ri he maundu arendekithia ona kuri oguo arendekithia atiriri no yo ni undu ugukirehe direct niguo ngatheti eroiga gwikwo mogaruruku maingi muno kuria kwa IBC kana mutaratara-ini wothe wa githurano wa mbere tweherie voter register voter register no yabe yeherio gukorwo gutire voter register tondu kuratuika ni ikoretwo ikihuthika na njira ite njega
njĩra ĩmwe nĩ hũthĩkaga na kũnenehia ngarama ya gĩthurano nĩguo tũgakorwo Kenya nĩkuo gwĩ gĩthurano kĩrĩa kĩgoro mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ tondũ wa kĩndũ kĩretwo voter register ĩrĩa ĩkoragwo bloated kĩndũ bloated nĩ kĩ kĩndũ kĩna ũingĩ na ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ nĩ nene mũno nĩ ta kĩndũ gĩkũhũhita kwoguo Raila akĩendekithia atĩrĩ na nĩ meciria make tũthuranage na kĩbandĩ tu handũ ha voter register ĩno ĩkoragwo kwa IBC kĩnyamũ kĩnene gĩbuku kĩnene kĩbandĩ gĩaku gĩkorwo nĩ kĩiganu andĩka hau ID nĩkĩo ndĩrandĩka haha wa kerĩ Raila Odinga arendekithirie arĩ ta mũtongoria wa kĩama gĩa kĩũteti nĩ right yake nĩ araugire tũtige gwĩkaga ithurano 6 mũthenya ũmwe ithurano ici inyagio staggered ikorwo si staggered nĩ kuga atĩrĩrĩ no mwambe mwĩka ithurano gĩa president mũthenya ũmwe na hihi magavana mucoke mwĩka gĩthurano kĩa ma MPs na ũguo tondũ tũthuraga andũ 6 na nĩyo president governor senator mũbunge mũtumia na MCA na tũmathuraga othe mũthenya ũmwe akauga nĩ ũndũ ũcio wa kũmathura mũthenya ũmwe rĩ nĩ kũgĩa na kĩndũ aretire confusion na inflated costs twakona mbeca nyingĩ mũno tondũ ũndũ ũcio wĩkagwo mũthenya ũmwe cingenyagio rĩ tũtikũhũthĩra mbeca nyingĩ na gũtigũkorwo na confusion ucio nĩ wendekithia wa Raila Odinga wa ODM tatambe njoke thutha hanini maũndũ maingĩ marĩa ũrona ithurano-inĩ gwakorwo kwĩna waragania ta gĩthurano gĩtingĩiyĩka maũndũ maingĩ mothe ũrona mekĩtwo ma gĩthurano kũrehe waragania hĩndĩ ya ithurano rĩ maimanĩte na mũthuri ũrĩkũ ũyũ tondũ kuma rĩrĩa kwanjirie gũtetagio maimĩrĩra ma ithurano rĩ nĩguo wonire kwanjia gwĩkwo mogarũrũku maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ithurano na niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ ĩno ya ID card rĩ no ĩkorwo ĩ njega na ũndũ ũngĩ niĩ ndĩrecirĩria rĩ hihi ũngĩongererwo tondũ rĩu nĩ arehe nĩ ndĩretia tumũra rĩ no ũhoro wa gũthuranaga online niĩ ndĩrona ta gũkinya handũ tũthuranage online why do we have to go ũtinde hau ũikarĩte kuma rũcinĩ nĩ tũrĩkinya hau hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wothe ũgakorwo rĩrĩ ũgakorwa na internet haya Raila Odinga na no wega meciria maku Njoroge yes Raila Odinga nĩ araugire atĩrĩrĩ orio nĩ ngathĩti nĩkĩ gĩatũmire utige wĩra waku kwa mũng'ethanĩro muthi mukanyitane na President Ruto William Ruto Raila nĩ aracokirie na araheanire anja harĩ niĩ ndĩrona ĩ njega araugire atĩrĩrĩ gĩtũmi gĩa gũthiĩ kwa Ruto was purely in the interest of national stability nĩ bũrũri ndũkaharagane mbere yo korwo no mũririkane rĩ President Ruto aingĩra rĩ ODM matũraga bara etagwo mokaga kwanja every Tuesday na Thursday nĩguo nĩ ũkũririkana he hĩndĩ andũ mekĩraga ngũbia mũtwe na thaburia thaburia ciekĩragwo tarĩ ngũbia nĩ ũyũ Njoroge hĩndĩ ĩyo nĩ kũragirwo andũ 70 70 people died hĩndĩ ya maandamano marĩa ma Azimio nĩgetha ma Gen Z macoke moke Raila akauga rĩrĩa arorire bũrũri ũguo akĩrora akĩũthima akĩona bũrũri wa Kenya ũrorete kũhana bũrũri wa Somalia urorete kuhana bũrũri wa Sudan na urorete kuhana bũrũri wa Haiti akiona eka ũndũ angĩka kũgirĩrĩria bũrũri ũndũ kahaguke na nĩkĩo aguthũkire na ihenya mũno akenja kũrutithania wĩra na President William Ruto na arauga mararutithania wĩra nginya 2027 hĩndĩ ya 2027 agakira ũguo arore Ruto atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ũrerĩra Kenya rĩ na maũndũ marĩa ũraiga gwĩka rĩ no tũkũhe support itũ twĩta ODM no atanathiĩ kwĩ Ruto rĩ Raila arauga nĩ aririe na atongoria a Azimio atongoria a Azimio no mwe wao nĩ President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩyo Uhuru wa Kenyatta arĩ America Uhuru wa Kenyatta akĩmũra gũthũka mũno gũthũka mũno my brother mwaria na president nĩ mwonokia bũrũri Uhuru nĩ werire Raila ĩkamĩtũkĩ na nĩwe warĩ kĩ chairman nĩwe kĩ arĩ kĩ nĩ mũtongoria wa Azimio akĩra Raila Uhuru arĩ US akĩra Raila wĩke na ihenya mũno ũgũthũke kwĩ Ruto nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri Kamau nĩ reciria ndĩreciria mũno koguo Ruto na Raila kũnyitana rĩ hena kĩrathimo kĩa Uhuru wa Kenyatta erire Raila ndwike na ihenya ukira nĩ gĩkabane kuga atĩa tanjĩra mĩtũki rĩu rĩ na atongoria arĩa angĩ rĩ Azimio rĩ makĩra Raila magĩtĩkĩra thiĩ mũcire nĩ tondũ wa bũrũri Njoroge bũrũri witũ ũkĩaga kũhana Somalia bũrũri ũkĩaga kũhana Sudan tũkĩaga kũhana Haiti Raila rĩ macira na President William Ruto rĩ
nĩ maiguithanirie nĩ ekũne president experts experts na Gĩkũyũ nĩ ataaramu no ti ODM ĩkũingĩra thirikari-inĩ koguo ODM ndĩingĩrire thirikari-inĩ kĩrĩa ODM yekire nĩ ataaramu yaneanire mateithĩrĩrie thirikari ya president gũgirĩrĩria bũrũri ũharagane ũgĩe na stability gwĩcoka gũgĩikarwo thĩ nĩ ngũririkana gũkĩreho riboti ĩtagwo na ndiko ya maũndũ 10 na Raila Odinga arauga ko na ndiko nĩ yahĩtũkirio rĩ kana yakinyanĩirio rĩ gũtingĩaya nginya na maandamano ma emergency no nĩ arauga he kamũkururo mekĩrĩte handũ karetwo red line kau gatirĩ karakĩrwo nĩ thirikari nĩ president hĩndĩ agakĩra kamũkururo karĩa Raila arauga ka red line rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ no kumũrũrũka makamũrano wahĩtũka harĩa tũtekwendaga Raila Odinga akaũrio atĩrĩrĩ nĩ ũkarũgama 2027 araugire nĩ tene Njoroge nĩ tene mũno niĩ kama ndiramenyaga atĩ mĩaka ĩrĩ nĩ mĩnene mũno harĩ gĩthurano araugire nĩ tene ona ndeto ta icio ndarĩ nacio na hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ andũ a ODM rĩ nĩ makamwe hena ũndũ ũngĩ araugire harĩa mũico-inĩ he also criticized former deputy president Rigathi Gachagua's shareholding remarks describing them as divisive he handũ ndona nĩ aratukania mĩario na Njino nĩ rĩu gakĩrĩtwo mĩario na Njino ũngĩamba ũtaũre ũguo araugire ũcoke ũtwĩre nĩ Njino atĩ arauga atĩrĩrĩ arakontrastire araigire nona tara njahĩko no yaku na njahĩko yakwa ĩmwe nĩ Gachagua na ĩmwe nĩ Kĩndĩkĩ rĩu yakwa ĩgũkorwo ĩyo araigire ya Kĩndĩkĩ rĩ Kĩndĩkĩ is more intellectual and less ethnic aya oye nĩ atĩa atĩ Raila araugire atĩa ndio ndakwĩra hena mĩario kadethomere hau nĩ gwĩthomera taha nĩho nyendaga gwĩthomera he contrasted metakuya ikombe ici cierĩ ugaciringithania he contrasted Mr. Gachagua's style style ĩrĩa ndathoma harĩa rũgongo atĩ Gachagua nĩ divisive and irresponsible to that of current deputy president Kithure Kindiki ati utongoria wa deputy president Professor Kindiki ukiringithanio na wa Gachagua hindi ya deputy president wa Kindiki ni more intellectual and less ethnic wa Kindiki ni roneka utongoria wake ni wina githomo na utaaramu na ugi na nduri na ukabira uguo wa Gachagua ndwari na ugi nitiko ndakwira hena miario na Njino ndakiandika eke tukinyie hau icio ni atiriri icio ndigutenderia makiria tuthi hau page yo aracoka rera Gachagua atiriri ni Gachagua ni ahetirie na yari irresponsible ni gukorwo irresponsible kuga atiriri ati andora makaguneka na thirikari na mamithurire tathoma the second last paragraph ne hoguthomete atiriri he also criticized the former deputy president Rigathi Gachagua's shareholding remarks describing them as divisive. That was irresponsible. The government serves all Kenyans, not just its voters. Heno ndugero gire Raila haha Njoroge na rugire atiriri haha tinda hakiro sisi watu wa mlima kuu ni kwĩingata ninyu mũreingata ninyu mũreiga harĩa ti kũigua mũraigwo harĩa haha mũtinda mũkĩra andũ sisi watu wa mlima we niwe nĩtothi handũ hena iruga kĩrĩa kĩrugĩtwo uge werĩ niĩ ndĩaga kĩna one ũtinde tondũ ũkire iruga rĩu magũrũ rĩ ũtinde ũkĩiga harĩa kando ithu tutarĩ ngari ũtinde ũkĩra andũ inyuĩ ndũrĩ mũna ngari we ũtinde harĩa ũguo wĩika tondũ wĩtagwo gwĩsegregate one rĩu ũguo nĩguo gĩkũũ kĩreka nĩguo Raila aroiga hau kando rĩ Raila nĩ arateta mũno andũ maarie nĩ tondũ wa mathĩna marĩa bũrũri wĩnamo na araugire atĩrĩrĩ Rĩcira rĩrĩa rĩa ũhoro wa mĩario nĩ aigire kũgĩa na mĩario nĩ arendekithia tiwe araugire nĩ kwendekithia na proposal no yake irauga atĩrĩrĩ kuma harĩa kĩanda biũ harĩa tũthuranagĩra nona kũrĩa thuranagĩra mĩario yanjie kũu kũgĩe na yuthi atumia andũ akũrũ andũ mena mawathe kũrĩa rĩu kĩanda na nuthu ya andũ acio megũka mĩario rĩ makome Gen Z na kũratika atĩrĩrĩ it doesn't cost a thing president gũthiĩ aikare thĩ kamũtĩ-inĩ na andũ tondũ nake no mũndũ nona rĩu ndagoka eta president oke eta mũkenya harĩa onake athuranagĩra rĩ athi marie wona marie harĩa tũthuranagĩra Njoroge rĩ harĩa ikino thuranagĩra rĩ moima hau mũthurane rĩu mũthiĩ ward level
nĩ mwacira harĩa kĩanda tugeta harĩa kĩrigiti nĩ mwacira nĩ mwacira moima hau rĩ mũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩrigitie ward ĩrĩkũ kĩrigitie ward ya Koina township rĩu mũke township na mwena ũmwe area fai kwa Hezron rĩu mũke township na Hezron rĩ na ward ciothe cia kĩraru cirehe mawoni Napoleon athiĩ harĩa Napoleon ndĩ mwaura Napoleon MCA wa Ting'ang'a nake athiĩ ha acamania na andũ harĩa kamũtĩ-inĩ rĩu tũthiĩ ward nayo twacemania rĩ tũthurane tũthiĩ sub county rĩu nĩ ta constituency Touma sub county tuthi county oguothe tũrathi tũkĩoyaga mawoni tũgĩthuranaga touma county rĩu tũke national rĩu national mũgĩkinya ho rĩ mũkorwo mwarĩtie na mũkona mathĩna manyu nĩ marĩkũ na kĩhonia kĩha rĩu hĩndĩ ĩyo maũndũ marĩa mũkwendekithia rĩ tondũ nĩ inyuĩ mwendekithia nĩ inyuĩ moiga mekwo rĩ kana mũkuga kũgĩa referendum nĩ inyuĩ mwauga ti mũndũ wa mwĩra nĩ inyuĩ mweyugĩra akoiga kĩgomano gĩa gĩbũrũri gĩgakorwo nĩ andũ ta ngiri ithatũ ũguo arĩa nĩ hamwe na aturia watho nĩ wa ajumbe aitũ ambunge aitũ ikundi cia makanitha na dini labor unions academia na civil society na nĩ kama bũrũri ũgathondekwo no mĩario kanina bũrũri rĩu kwario Njoroge na koiga atĩrĩrĩ haha mũtikarehe ũhoro wa mbeca moje kũrehe ũhoro wa mbeca na thirikari rĩ you compromise the process hati ũhoro wa PDM hati ũhoro wa budget atĩ nĩ mbeca cigana mombe mweherere ũhoro wa mbeca na thirikari ndĩgoke thirikari ũkeruta ta andũ aikaria bũrũri ũyũ kama ndona atĩrĩrĩ kũringana na Raila Odinga tareke njĩre mũreri arauga Ruto may go home Ruto no ainuke and you'll have Gachagua na mũgĩe na Rigathi wa Gachagua for example Ruto no ainuke na kwa mũhiano rĩ president akorwo nĩ Rigathi wa Gachagua what happens what changes nĩkĩ gĩgũcenjia we must create a culture where elections happen government works and campaign seasons have a defined time tũbatie gũthondeka ũndũire wa ithurano nĩ irathuranwo thirikari nĩ ĩraruta wĩra na kwĩ ihinda rĩa gwĩka campaign na ihinda rĩa kũruta wĩra haya Raila arongerera kuga atĩrĩrĩ reforming Kenya's governance system is a better long-term goal than regime change kũgĩa na ũgarũrũku wa wathani bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ ũgarũrũku wa wathani gũthiĩ ũgĩcenjagio rĩ ũbatiĩ gũkorwo kĩoneki kĩa matukũ maingĩ gũkĩra kuga atĩ nĩ mwacenjia thirikari ya mũndũ ũcio wĩkuo tugeria reform thirikari nĩ kuga atĩrĩ tucenjie ũrĩa mũrutĩre wa thirikari ũkoragwo hana kama utarugo tũraigaga atĩrĩrĩ borithi no macenjio nginya mũthomithĩrie wao mbeca cia gĩthomo no cicenjio gĩthomagwo na njĩra hana atĩa thibitarĩ no cicenjio cirĩ andũ marĩrĩhaga thibitarĩ atĩa igoti no rĩcenjio tũrĩthengagwo igoti na njĩra hana atĩa gũkĩra gũcenjia Ruto gwĩkĩra mũndũ ũngĩ na njĩra ngwĩra ira arauga atĩrĩrĩ kwĩra Ruto thiĩrĩ nĩ mwahonia mathĩna marĩa mũkoretwo namo ona nĩguo rorio Ruto may go home and you may have Gachagua for example as the president what changes nĩkĩ gĩacenjia just a regime change no rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa watuĩka kĩrĩa uke mũndũ kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkaga mũndũ wĩna wendi mwega no nĩguo nĩ wendi mwega no agĩkorwo arũmĩrĩire athĩtwo nĩ watho rĩ na nĩ nyuĩ mwaruta watho ũcio mũrutie harĩa oigua mũcoke harĩa kamũtĩ-inĩ mume harĩa kamũtĩ-inĩ mwambate nginya gĩbũrũri mũcenjie kĩndũ kĩretwo system kama ndĩrathire rĩrĩ na nĩ ngwenda gũkwĩra agĩkorwo nĩ macokete gũikara thĩ makaria he ndĩrathire ndĩrakora andũ manyuaga gacai hetagwo ha Gĩtũngo harĩa Kiambu town we handũ mũndũ atonyaga ũguo na ndĩrakora kũihũrĩte kila nĩ mũthenya andũ makĩrorera meroragĩra rĩrĩ matemo rĩu magacoka makanjĩra no nginya merorere habari cia hwaĩ-inĩ na mũthenya na rũcinĩ makerora magathikĩrĩria koguo andũ no mena time ya gũka me hamwe macokanĩrie meciria mao mũtekuga ng'ania nĩerehia nĩ kuga ũndũ tondũ nĩ woni wake ona tũthi page 2 Njoroge andegwire Gachagua akĩaria ũhoro wa rĩrĩ which I agree with ũhoro wa majority having their way and minority having their say ati ona mũndũ no akorwo point yake mũrona inyuothe ya wana but at least mũgambo wake nĩ waiguĩka reke arie tondũ na ya wana rĩ nĩ Ngai ũmũhete you are right na ndũgecirie wĩ right nĩ Njoroge gũtirĩ mũndũ wathĩ ũngĩkũhotithia kwaria Ngai nĩ ũhotithagia mũndũ kwaria Ngai nĩ ũkũhete ciugo Ngai nĩ na rũrĩmĩ nĩ rũrathimaga na nĩ rũrumaga rũrĩmĩ mũndũ wathĩ ndangĩkũhotithia kwaria nĩ ũguo nĩguo ũcio nĩ hinya ũhetwo nĩ Ngai wa kwaria koguo rĩ mũndũ nĩ aria ũrĩa arĩaria Tũthiĩ page 2 na arie na gĩtĩo aya gũtũrehera kĩhonia kĩa mathĩna maya twĩ namo tũthi page 2 page 2 kũratuĩka atĩrĩrĩ
maabitha itũ a mbirarũ rĩu matigũcoka kũheo mbia cia kũrĩa iria maraheagwo ciĩta allowance tondu maneo tũbeca tũu rĩ marathi makoya rũni against koguo na matirarĩaga o mundu ukona mundu no kuhinyara arahinyara koguo mbeca ici tikwehera kĩrĩa igũikio pay slip-inĩ arengagwo PS1 macoka nĩ mekũreherwo kanyamu karetwo KDF booking meal app aya na nĩ marĩ sako no nyende no ya jeshi etagwo DSACCO Defense Savings and Credit Cooperative Society kumbe macokete kuya rĩrĩ tũbeca tũu makaguthũka kũrĩa mundu akaneana mbeca ici ukera mundu andũ ni no ndeheo cia ranji kanengera 100 rĩmwe ukarengagwo cia ranji. Sources within the barracks revealed that the directive is likely to reduce take-home salaries, especially for junior officers who rely heavily on the allowance. Allowance ni ramateithagia. Tenere kwa jeshi ginya rũcinĩ rĩ maheagwo cai. Kĩrĩa gothe kĩarĩagwo kũu nĩ kũheo maheo gĩkĩeherio kĩeherio mwaka wa 2000. Kĩori aya nĩ kĩeheririo. No rĩu rĩ andũ ta acio jeshi rĩ magirire how else ni atia no nidi na uge wa ujeshi ndikenda kwariria uhoro wa mbirarũ niona ni ndeto cio ndienda kwariria ndikenda kwariria kindu itoi na matihanaga interview batikoma mujeshi akihoju no hinya ndakorwo mundu munene muno ni tiothe makome authorized to speak to the media koguo ndeto cio rĩreke tũcikinyie hau ni tũgũcaria agĩkorwo nĩ marĩtĩkĩra mũndũ wao rĩ ũkatũtarĩrie wega rĩ nĩ tũrĩ citarĩ tũrĩ citarĩ no nĩ andũ agandi mendete tondũ me discipline ya igũrũ mũno jeshi ya Kenya discipline ya igũrũ mũno na nĩ mateithĩtie mũno kũiga thayũ ona gũkũ gwitũ mabũrũri tũhakaine Africa ona gũkũ thĩ ũtongoria wao nĩ mwega mũno kuma hĩndĩ ya General Daudi Tonje nĩkwendaga ũrũgame page 3 hau harangĩkĩtwo rangi wa blue itangĩ gũkararia kwĩ gatawa karetwo rĩrĩ methamphetamine methamphetamine rĩ nĩ karanyuo mũno rĩu nĩ kona namba 2 harĩ bangi etagwo cannabis sativa or sativa nĩyo remains the most abused illicit substance in East and Southern Africa. Nginya hau ati riu a Kenya na makĩria Africa no ya irathĩro na Africa ya rũmũhuro kĩrĩa kĩnyuagwo mũno ndawa ĩrĩa ĩranyuo mũno nĩ ndawa ĩtagwo bangi no nĩ gũkĩte gatawa kangĩ karanyuo mũno na gatawa kauru wako rĩ nĩ kahũthagĩrwo na njĩra ingĩ cia gũthondeka mwĩrĩ na nĩ stimulant karanyuo mũno kũrĩa bũrũri wa Eswatini, South Africa, Lesotho, Botswana, Mozambique, Malawi, Zambia, Zimbabwe, Uganda, and of course Kenya ndikire agitigwo na thutha. Riu bangi nio the most abused by the way. Ndendo rugame page 6 tondũ President William Ruto ri muthenya wa ira ararĩ kanitha kũrĩa Machakos. Nĩ aroririo ciũria aroria atĩrĩrĩ munene kana nĩ akoretwo akĩrwo ciũria nĩ andũ akĩrwo atĩrĩrĩ munene nĩ wĩranagĩra maũndũ maingĩ mũno. Wakĩranĩra maũndũ maya mamwe rĩu warega kuhingia gũgathia atia araugire nĩ akahingia mothe mĩaka ĩno ĩrĩ mĩtigaru Njoroge kũndũ guothe president akwĩrĩire ũnũti tondũ nĩ agakorwo ahingĩtie mweri 2027 mweri wa 9 mweri wa 8 2027 nĩ tukamũria munene tondũ nĩ ũrenda gũthurwo rĩa kerĩ rĩ maũndũ marĩa watwĩrire nĩ ũrĩkĩtie araugire a lot of people have become doubting Thomas andũ aingĩ mahana ta Toma they try to ridicule us and they say we lied matinda magĩtũnyũrũria magĩtwĩraga nĩ twahenanirie those saying Ruto overpromised I will shame them acio maraiga atĩ nĩ ndaheanire ciĩranĩro itangĩkinyanĩra rĩ nĩ ngamaconorithia they will realize they were ignorant and you will see for yourself nĩ makona nĩ ũrimũ marĩ ignorant nĩ ũrimũ ĩtiguo tarĩu marĩ naguo tarĩu nĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ araugire atĩrĩrĩ kũu kanitha-inĩ ũndũ ũmwe eranĩire nĩ waki wa nyũmba nĩ irakwo kana itirakwo nĩ irakwo haya thaa ici kũratuĩka nyũmba 250 o mwaka nĩ gũkorwo ikĩrĩka thitima kwanyu gwe thitima kũ gĩcagi gĩcagi nĩ kũrĩ thitima kũndũ kũingĩ Kenya thaa ici Njoroge kwĩna thitima kĩndũ ta 80% ya bũrũri ũyũ wĩna thitima ĩyo na ũrĩa mũtire nake Alex Wachira tũrĩ nake haha haya na kũrĩa ĩtakinyĩte rĩ nĩ ĩroka demu nĩ irakwo kana itirakwo nĩ irakwo ũndũ ũcio ngeraugire nĩ ararora ũhoro wĩgiĩ mawĩra ta rĩu kuma oya rĩ nĩ gũtũmĩtwo anake 400,000 arĩa mararuta mawĩra nja wa Kenya 400,000 nĩ mbeca cigana marathũkũma $1 billion $1 billion nĩ mbia cigana cia Kenya
Dollar billion mundu kimoti 129 billion. Ciringi billion igana rĩa 29. Korwo na kesho megũkũ Kenya rĩ nĩ ũrĩkũ ũcio mangĩhewa mbia ici? Gũtirĩ. Haya. President araugire ũndũ ũcio ũngĩekĩte. Economy nĩ njega rĩu kana ti njega? Rĩu ĩyo nĩ Mwagũraga atĩa mũtu? Mũtu nĩ ũgwĩte. Yani nĩ mũrona change. Na njĩra kĩũria Kenya ũgarũrũku mũrona wa indo cia nyũmba wa na kĩũria kĩu gũkũringana na mũkenya ũrĩa arona kũringana na mwena ũrĩa nĩ ũkũigua anja tofauti. Araugire nĩ agarũrĩte maũndũ ma ũrĩmi ngirigaca mũrĩmi nĩ arekĩra mbeca mũhuko rĩu. Akahũa ndĩ mũira ithuĩ atũwaru bado akahũa tũminji tũtĩtũrona kĩndũ aiko nĩ hĩndĩ tũracemanĩtie na mũthuri wa nahũa itũ wĩtagwo Gĩcini aranjĩra atĩrĩrĩ kahũa tene mararĩhagwo ciringi 40-50 na ici mararĩhwo na ciringi 118. Haya president araugire atĩrĩrĩ SHA nĩ ĩrathiĩ na mbere kana ndĩrathiĩ na mbere ĩno ya thibitarĩ? Nĩ ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ararutire mũkana kũrĩ thirikari cia county nĩguo araiga nĩguo araiga nĩ ĩrathiĩ na mbere. Arerire thirikari cia county atĩrĩrĩ mũtige kũrĩhia mũrwaru oka thibitarĩ ya level 2 oka level 3 na oka level 4. SHA nĩ rũgamĩrĩire mũrwaru athiĩ thibitarĩ icio. Koguo Njoroge wa Gĩthĩnji na ndikũhoya ũrware no ũngĩigua ũgĩturwo nĩ mwĩrĩ ũthiĩ level 2. Level 2 nĩ tarĩ kũ Kiambu? Nĩ ta dispensary. Ũthiĩ level 3 kana health center. Level 3 nĩ ta we thibitarĩ cia nĩ cikorwo ciandĩkĩtwo. Ũthiĩ level 4 ndwagĩrĩirwo kwĩtio mbia. Koguo andũ a county mũtige kũrĩhia arwaru thibitarĩ moka nĩguo marerio nĩ president. Those planning to challenge me in the polls should have a clear agenda. Aikona tũgacindana na gĩthurano gĩa 2027 ndũgoke tu ũgoka wĩna ũrĩa ũrenda gwĩkĩra a Kenya chanting Ruto must go and one term. It's not an agenda. Kuga atĩ Ruto must go na kuga atĩ one term ũcio ti kũrutĩra andũ wĩra, ĩyo ti agenda. Nĩ ndũ ĩyo to ciugo ĩtagwo sloganeering. Agenda nĩ kĩ? Agenda nĩ kuga atĩrĩrĩ Kamau wa thurarĩ ngekona aya marauga one term atirauga ũrĩa magatwĩkĩra. Tutigũkĩigua matirĩ marauga ũrĩa marenda gwĩka. Maraiga atĩ their first kĩrĩa nĩ gũtigĩrĩra Ruto nĩ one term. They should tell Kenyans what they will do better. Tondũ tarĩtwo no ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ mũkaĩka atĩa naguo wega makĩria moũ. By the way nĩ tũragia ciũria icio rĩ. Marauga atĩrĩrĩ their first agenda nĩ gũtua Ruto one term. Ĩyo nĩ agenda yao. Rĩu tarĩu tuge nĩ wathi kũhonji mũndũ wa ũrauga ũguo. Arĩkia ũkũrũgwo nĩ ũkũmũũri kĩũria kĩngĩ kĩrĩkũ? Njoroge atĩa aiga one term. He ũgũcoka ũmũũrie atĩa na gwĩtira agĩkwĩra ũguo. Tondũ rĩrĩ agenda nĩ ta tuge ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tiguo. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ agenda. Mathĩna tarĩu ũngĩũrio mathĩna marĩa maragia Mũkenya matatũ nĩ marĩkũ? Niĩ no njuge ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ namba ĩmwe. Wa kerĩ no njuge economy. Ona economy ni ũhoro wa mbeca mũhuko. Kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Wa gatatũ rĩ nĩ gĩthomo hihi. Gĩthomo ti andũ othe mena ciana thukuru. Wa gatatũ nĩ tuoga ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ mbeca mũhuko ĩyo kuĩte nginya ngirigaca no twĩkĩre ũhoro wa wagi wa wĩra. Wagi wa mawĩra tondũ twĩna andũ aingĩ mũno matarĩ wĩra. Maũndũ macio matatũ. So rĩu rĩ maya matatũ nĩ agenda. Koguo we ũrĩa Ruto must go rĩ ta twĩre ũgeka atĩa na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩtiguo? Tondũ nĩ arehire SHA we ũkarehe kĩ? Nino ga scrap kana ona woka na yaku igakora hana atĩ nĩ karuta kũmbia tondũ ndĩracokire kũmenya to gũtwĩra atĩ nĩ ũgeka ikaruta who will fund it. Yes. Haya ũhoro wa andũ matirĩ na mbeca ũgeka atĩa nĩgetha andũ mone mbeca. Ũgeka atĩa nĩgetha ũrĩmi ũyũ wagĩra makĩria gũkĩra ũrĩa kũrekwo thaa ici. Ĩyo ĩngĩ nĩ anake matirĩ wĩra. Ũgeka atĩa nĩgetha anake mone wĩra. Tondũ o mwaka rĩ hanini tu o mwaka kũrarĩkia anake na airĩtu milioni 1 cukuru. Ũgeka atĩa nĩgetha anake acio mone mawĩra. Nĩguo aramaanisha president kana nĩguo aramina. Araiga atĩrĩrĩ ũgĩũka 2027 rĩ tũka kũng'ethania ndũgoke gũtinda ũkĩnjĩra one term ndũgoke gũtinda ũkĩnjĩra must go ũkana rĩrĩ sera kana agenda kana policy ũroka gwĩka atĩa wega gũkĩra ũrĩa ndĩrĩ areka. Ũrendia kĩ haya ũguo nĩguo aramina. Tũthiĩ page 7 ĩna story igĩrĩ. Ya mbere rĩ nĩ ambunge a Mount Kenya nĩ maraigire matiratuhũka arĩa manyitaga president na makoria a Kenya mathi na mbere na kuoya kura
na mathina mbere na witabatia kunira kanwa ithige no marauga atiriri kwitukira ndumiriri irathomirwo ni Mũmbunge wa Dagoretti South John Kiarie kwina abunge meho mehakwi muno na president mararakaria Gikuyu mararia miario Njoroge aya mageria kwendia ritwa ria president gukarema ni tondu wa abunge meho a Rift Valley maratuhuka miario iratuma Mũgĩkũyũ aturwo na ni wega kugweta atiriri mũmbunge wa kũndũ gĩtagwo mũmbunge Sudi, mũmbunge Koech na mũmbunge wa Kamket etagwo William Kamket na uri kungi ni meria kwaria miario ingituma aya a Mount Kenya moka kwageria kwariria andu akwa Mount Kenya makerwo ati aruna nyuri maraugire ona taru riria mundu akuga ati ni makaiya githurano ni tukamenya ura tugeka tugakarabati kura icio ona ungi wana guku mwena wa rugongo rwa bururi uraigire wa tutajua vile tutafanya riria mekuga ati Gikuyu kiraigwa ta entitled riria mekuga ati Mũgĩkũyũ ahuraga mu thirikari ya Mũkalenjin miario ti miario miega na ni merwo ma na ru marero ni kiria ni aruna maramera tiga ikwari uguo tondu riri aya moka Gikuyu kwanjia kwaria cia president ri marero acio muceraga nao ri ni maratuhura Njoroge ndeto ici ni twaria riu tuona mwaka wa guciaria nigetha tukugetha ayo bururi-ini you cannot build a president with hate speech ndungiaka president na njira ya kwenderia andu guoya na njira ya kwendia miario ya tugucugira ngui mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na ndiramucaria ri mundu ina namba yake amwire Kamau ni aretha wa Kĩũnjũrĩ arauga atiriri huyo ni mwimba wa kujidunga mwana wa thirikari ni urethesha mwana wa president ni urethesha meigwa ni urekira ironda itago kuingĩria na kwao igore president igore president Mwangi wa Kĩũnjũrĩ araugire we are working hard to ensure Mount Kenya does not abandon this government nituraria na hinya muno turageri guthaitha andu itu matikeherere thirikari-ini but some of our people must tame their mouths no muhaka amwe aria turathie kwira a Kenya Ruto ni mwega ri no nginya tunire kanwa ithige you cannot build a president with hate speech and the threats of vote rigging or violence ngithi kwira Kenya atiriri ati president ira iko ni mwega no ni murega ni mukamuyira kura Kĩũnjũrĩ ararĩkĩrĩria na kuga ni mare sabotage yo enyewe nio marethoga nio marethukiria wathie kwariria nyumba ya Gikuyu gigakwira we ndeto cio aturehera ri aria marakiuga ũũ na araiga atiri kuringana na uria wa uthuthuria ureko uthuthuria uronania Ruto nowe top rated candidate for 2027 hatire no ngi uri uroneka anara magacindana nao othe tanjira mundu wothe wiyumiritie agetha giti no kinyete gikiro kia William Ruto nikirona othe maraiga no manyitanire against mundu umwe na Njoroge hena gakurubu karathondekirwo ka WhatsApp kena Njuguna ka Wanjiko Mũmbunge wa Kiambaa kena wa Macukuru wa Kabete ari Sing'ang'a wa Thika na Elijah Kururia wa Gatundu mena gakurubu kao ka WhatsApp niki mamwita Elijah Kunyanju ne ta Elijah Njoroge no kurigwo etagwo Kururia gakurubu kao ka WhatsApp Njoroge oikirwo tondu ani arataku othe gakurubu kau kao ri maratumanira message makogan marenda disciplined messaging and coordinated plan for selling the president's agenda mekwenda kukwaria miario ina itaratuhukwo matiratuhuka aya menda kwaria miario ya kuhe andu gitio ya kwendia President William Ruto Mount Kenya Kawanjiko ne umirana ni aria haha ta mutongoria wa kuria Kiambaa ndirari kuo Hawaii we will not re-elect President Ruto based on fear or manipulation of stealing votes tutingendia President Mount Kenya na njira ya kwira Kenya ati nitukamuyira kura Kawanjiko akauga president agathurwo on tangible development record yake igi horo othi wa na mbere ni ekamuthura wa maua nake wa kuria Maragwa maumirite riu othe there could be some in the ruling coalition who are intentionally working to pit the president against Mount Kenya population he mwana nginya twina mwenda witu na marenda president marwe na Mount Kenya tariu wa maua arauga atiriri akoretwo agitia title deed cia andu akuria Murang'a aya Murang'a ni kuri squatters ndio ndamenya kwi andu ngi muno migunda mingi muno etari title deed kuria Maragwa wa maua athie gwetha title icio kwi andu amwe me thirikari-ini no go frustrate the process haya nake Mũndigi nwe senator wa Embu ta Mũndigi die ndamuona no kuigua Mũndigi ni muwaine no ndimwe no tikumenyana wa nonu wa murataguo Mũndigi aroiga atia etwa Munyi ate Munyi ti Mũndigi Mũndigi na aretwo Munyi wa Mũndigi Munyi Mũndigi wa Embu aroiga atia ndio mahe mundu maritwa manyamu nyamu cia githaka kwi ngari kwi ndwiga kwi ki othe ruo ni Munyi Mũndigi ri araiga ati kuri amwe mararuta wira gwa thirikari no mena
mithece iri mararia guku na makaria kuria he kaundu ndathoma na wa maua Murang'a ri kwina andu matarenda andu a Maragwa magia taito na niguo ki na andu acio ri me thirikari-ini ni koguo ri nio marahura thirikari yes maka sabotage wa maua tondu arehera andu taito ri ni kwendwo hau kianda ri koguo no ithuĩ enyewe turia thianira gikuyu kiria gi thirikari-ini ikuruke hau kianda ni mheshimiwa Rigathi wa Gachagua Rigathi wa Gachagua kuratuika atiriri hindi iria gwatuikite IBC yoka ri ni gwatuikite ati kuri ambunge me mwena wa Gachagua na support Gachagua magatiga wira immediately IBC yathondekwo riu IBC ni rathondekirwo nigetha riri matiga kuigwana matiga gwitanagio na kama kia UDA metani na kama iki kieru Gachagua arathondekire gitagwo DCP haya akiro gukukeire githurano ruri maraigite ni makarizaina ruri they resigned gatheti ya mena kindo ito cold feet ni kira masi ni gwikururia kametigira ni maji ya guoya haya na makiugite ni makoima UDA mathuru ati nigetha kugia na gathurano kanini Mount Kenya February mweri wa 2 Gachagua igete atiriri ati meterire uguo IBC yaniriro na ihitithio ikirikia kuhitithio uguo abunge aria mamunyitaga baru magatiga wira orio na metie mandate na kiama kieru some of his allies may desert him if forced to resign fearing electoral defeat or financial strain kwegethira na kigoro muno kigoro na no risk kama na ndule na mate ni ugathurwo tiga uguo tondu kuri andu mainukire hindi wengire ni kwari no horo wa Ruto na Gachagua igo ti andu mainukire no kwari horo wa Ruto na Gachagua taru Njoroge ri nona kurugama gite gia senator mundu othira million 36 andika hau gite gia senator ni million 36 otiga we senator oka tuguthure ukoro haririe ka budget ga 36 million haya gite kia woman rep kiendaga million 23 million women rep irio kuhuthira haya na hedo ndika no cinete jeshikeni gite kia mubunge kiendaga million 18 ni ona MCA kiendaga million 3 MCA ucoke ujire nyume na ndina ki already gahuthira million icio ciothe na zigitie miaka 2 na ndire nama it's a gamble because his allies may abandon him for safer and more secure political options. If he insists they resign. Gachagua ngimera matige wira ri. Mundu ni kwehera kafanya bedi kira ndina kio kamundu taba kuri ena kio. Waba kuri irio iria ci metha-ine. Tuthi page 16 ondo wa mathaa. Na mathaa ni mathiru kamau. Ina dakika 10 nigetha tukegera tuke tuka 16. 16 kekirwo riri. Kirwo haria gakona-ini na ni kaundu kega ni gakuma Nyeri ga kahua no haria gekiritwo ri gakona tugwathoma na sekondi 10 Coffee Farmers affiliated with the Mathira North Cooperative Society ici ni tukwaria na mheshimiwa murithi wa Ndagita wa Kirimukuyu have protested over missing and delayed payments for the 24-25 year season. Ni Mathira Demanding investigations, the farmers who deliver their produce to Kiamariga and the Kafirone factories said they have not been paid for 3 months. Now. Matireto meri 3 arimi akahwa aria matora Kiamariga na Kafirone. Hau ni hekada hagikirorwo. Marauga atiriri na nio marauga na gatheti akandika mbeca cio ni kurio iretwo ni management ya ithe icio. Ko embezo funds ni gwika atia ni kuhuthira mbia cia muingi uru heheto riu marenda atongoria society yo moime gwikwo uthuthuria no hena mundu mwe munene kuria gwa New Kenya Planters Cooperative Union uretwa Isaac Kiara arauga aca we arimi twamurehire meri 2 mithiru ruto gwitikia u mbeca cia kahua ciuma kuria ciumaga ri taruta haha ari tondu uyu no wa New Kenya Planters Cooperative Union New KPCU arauga ni arihire na kamurimi mwe no yokite na matharaita arauga ti murihe uyu uri ni ndarika he kaundu karera go ndika kurera go mbeca ciuma kuri igoka direct kwi murimi itikambe guka githii ngani taguo kurari riu cio kagithii ri githii kiramba kurenga riu githii nikio gitarihite no union irauga ni irihite
tamba tikirie tugicokereria ri tukorora ngatheti ya The Standard akiri nginya 1:30 turerekia sawa asante brother karibu ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya rũgano rwa hinya rĩu tarora tigino nĩ acoka rwendo nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ na kĩoneki warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ wewe ũ njĩtagwo Rani ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona mwaĩ kũrĩa umĩte mũcamba kũu ti gwitũ mũciĩ na ndangĩgirĩrĩka we nĩ kũ ũrathiĩ ndĩrenda kuona baba up na time beiga thĩinĩ wa Inoro TV. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes na Broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigugo ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene ta kiorio kou na nijue no ona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora ne kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigarite kumena wa Kithioko, tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Kuigwatira rwimbo ruru tasikiza tuni yaku hihinya *811 *380 hash ririkana Inoro ni muci wa aini othe. Njoroge hena message ya tumone Saimo wa Jogo. Ndamuona. Saimo wa Jogo wa Bakita. Korea Gatanga. Arajira ari kundu gitagwo Orlando, Florida. Korea US na ne mahuro bicha mari andu ingi muno handu maikaira makirorera Inoro TV arauga ai Inoro TV mko juu sana huku mumesalimiwa na marafiki wengi sana aria meroragira Inoro TV kule Florida kura sema wa Jogo ari message yo egere bado irauma Gatanga ne ya mundu ungi arauga tiriri Njoroge etagwo Kennedy Ndungu wa Nyoike kuma Gatanga. The economy is determined by many times. Tomutu. Look at the cost of cement. Thimiti ready yote. Makioya ri. Thimiti yaumaga magana matandatu ma 50. Thaici thimiti ready shiringi magana manana. Koguo thimiti yogerekete na igana ria 50. Cost of dollar makioya yari igana ria 18. Umuthi igana ria 29. Oya shiringi 1,000 uthie nacio supermarket indo iria ukugura na shiringi 1,000 ne nini gukira iria ungiagurire na shiringi 1,000 mwaka wa 2022. My opinion. Kennedy Ndungu wa Wanyoike
kuma Gatanga Murang'a. No ndimurie kiuria ni ndire muteti na ndire na interest na maundu macio moteti nake uria arihagwo mushara kana uria angiarihirie kawira arihagia 2022 niguo ararihia ni agutwira tondu riri fundi twarihaga 2022 ngiri 1,200 echarere ho 1500 tama ginya hau taru gicoka hindi ya Kibakiri mushara uria mundu angiarihirwo na uria ararihagwo hindi ya Uhuru na uria kana na turamini akwandikwo mushara no age kuongererwo na nikiona nginya arimu ni marongererwo mishara itiguo tondu maisha marathi mekite atia mongererekete ndungiuga atiriri ona tigiti ndungithi ngari uria warihaga ngari hindi yo tiguo rari ho muthi meaning maisha ri ndungiuga atiriri waguraga kindu hindi yo niguo urakigura tha ici ni meaning niwe wagire gukorwo kiria thukumaga nakio haria we thukumaga ri nawe wongere ikire markup kwe hindi indo cikagia raithi maisha ni makagia raithi ati taru maguta ma ngari twendia ona hindi thimiti ima ciringi 100 yari ogoro kwa gutire hindi tutigetere ati maundu makagia raithi kana makoma tu ni he kindu de tire kama mucemanio ngira maundu maria gutire hindi gigakorwo kindu kimwe taru thimiti nduhuthagirwo ni andu othe itiguo no muturi mutuni wa everyone guti mundu tariria naguo tagio haya Mwangi wa Gitahia kuigatere tugithie The Standard economy ni riri production one ru no tuiguane production gukuria ukuria production distribution kirikige gukinyira andu atia na consumption na gikurio no riu Kenya ito economy ito ni consumption tutigire tuthondekaga he maundu meri tutareka production na distribution tutire nogo consumption Kenya atukire supermarket ya China taru South Africa taru contributing factor ne mwana gutuma indo igegoro Kenya ri na koroni ya gweta na gweta thimitire agiagweta thitima agiagweta cost of energy is very costly in Kenya na nikironi ndira na waziri Handra ndiramuria waziri ni mumenyaga thitima yanyu ina goro muno tene jorogere tene twiciana ri na twaziri ne PS na PS washira tene twiciana no iguaga Chemelil sugar no igua Muhoroni sugar Nzoia sugar ne waiguaga Mumias sugar ciathire ku haya na nyuki kwari kiganda jigwa gya thondeka ifiriti ni kwari na kenge kiari gya guthondeka ri ni ceramics iganda icio ciothe ciathire ku na ciari guku twiciana no ndirikanaga wari kwali KTM Kenya Titex Mills ni kwali Rivertex ni kwali Kenya Titex Mills ni kwali Mafuko Bombas kwali ndo nyingi muno ciari pan paper ni kwali pan paper ona gutikari marathi maninetwo ni technology tene thika kuyuri igando wathire ha tuthie page ngatheti ya The Standard makombe ma NCPB makoma yure irio mamweru matwekire ma gukomborithia supermarket wathire atia haya DCI ri ni arokirwo muno ni ngatheti ni aregenyukite koratika DCI ri wira wake ni kurumia andu aria mararegana na maundu ma thirikari niguo ngatheti yandikite ungethie kwa DCI haria Kiambu Road ri kwina kindu kiretwo political hit squad kamata ciateti political hit squad kogo Njoroge ukiari siasa ukarora kwina political hit squad kwena gikundi kiretwo ati githondeketwo gya kuhana mundu wina kuhurana ateti aria matara support thirikari gikundi kiu na ne gikundi gitari na athana mundu urahura thirikari kira enforce vendettas silencing critics and trampling on fundamental freedoms ni turi wiyathi mwiroreri wa kwaria wa kugia ndugu gutuma thiriti na mundu uri ukwenda ona wa kuhoya no riu kuria kwa DCI kwina andu meho matarenda tukenerere wiyathi ucio matongoretio ni munene wao etagwo atia munene wa DCI wa uyu Mohamed Amin uyu marathi magathikiriria ucio ni Kamau auga atia na riu ni kira gitagwo atire ni kwegarara ihoto cia umundu tondu freedom of expression ni wa gatiba ya bururi I call freedom yo diragara ninge freedom ya by the no soke muririkane freedoms ni ti absolute gutire absolute freedom Njoroge kama udingi thira kiheo giakwa taru ndingi heo taru no na ni hetwo
mugambo haha ndingĩhũthĩra kwagarara kĩhoto kĩa Mercy tondũ ndarĩ na mugambo wa gũkaha no ateti ni kihoto kia magararite aya maranyitwo Jane Kihara wa Naivasha Njoroge areire thero areire oriao no ahĩtĩria mutumia wa Ndigwa areire thero haha mutongoria mwanake ogwĩtwo Mwangi na ndikumwĩta mwanake tondũ nĩ mũthuri Mwangi aragirirwo kĩnda haya berethi nĩkĩ kĩratũma marahutia andũ arĩ gathe wa Gachagua yo mutumia wake haha page 5 etagwo Helen Njeri mundu wothe we mwana wa Gachagua aria kagĩrwo kaya andũ a Gachagua arĩo mahĩtagia na kaya arĩo maruna freedom wathorainwo nĩ mĩena yothe na ngoro nĩ gũkũnyitwo the na ngoro gũkũnyitwo amwe nĩ matigwo the aya maratinda makĩũrũra bũrũri makiuga nĩ makaiya kura kũ nĩ kũrehe ma tension nĩ nguga atĩrĩrĩ kama maraga kũgĩrwo nĩkĩ ndĩta njĩra gwa gĩthĩnji nguga atĩrĩrĩ angoro nĩ kũranyitwo manyitwo the na ngoro gũkũnyitwo mwena ũmwe rĩ nĩ matiganwo the no rĩu ũrĩa ũngĩtindĩka ũhoro ũcio ũrĩa aretirwo executive lapdog Nikaguika munene NCIC aikaraga atindaga hau akinuhanuha gatigire magego gatire nĩ nako kauthiragwo hau gutidagage gakĩingatana na andũ arĩ gathe na gatikugaga gakugagira tu amwe kũraitikire it backs rĩu koguo rĩ mutige gwĩka ũguo thigari ici nĩ mũrarehe kĩwasiwasi gĩtarĩ kĩega na niĩ nĩngũririkana president akiuga atĩrĩrĩ na ndahĩtia mũnjĩre ata rĩrĩa arĩ deputy augire athurwo rĩ aiga Biblia thĩ ndagetekĩra borithi mahũthĩrwo to settle political scores rĩu nĩguo ndĩngwendaga gũkũria what if we go back harĩa Raila kugĩte tũikare thĩ twaranĩrie tũũrie atĩrĩrĩ kũngĩgakinyĩrĩra atĩ andũ nĩ magakorwo makĩhĩtania kĩũteti-inĩ rĩ tukasolve maũndũ mau atĩa Njoroge andũ amwe matarakĩenda twarie Raila augire njĩra nĩ igĩrĩ ya mĩario kana ya mbara ĩno ya mbara ti njega tondũ ĩno ya mbara no ĩraerekereria mwena ũmwe no mĩario no nĩ mĩena yothe ici hena advantage ya mĩario tondũ mĩario ĩrarehe everyone no mbara nĩ ya mwena ũmwe mbara ĩrerekerio andũ amwe na ũmenye guo ĩrerekerio andũ amwe rĩ kũrĩa andũ acio moimĩte tondũ mena kwao rĩ andũ akũrĩa moimĩte marona tarĩo marakwo atĩa marahũrwo page 5 andũ ngene marakũmithia ũhoro ũcio makaiga kũnyitwo kwa Mwangi rĩ nĩ kũrakũmithirio mũno na kũratika atĩrĩ ofisi ya nginya ODPP ĩrahũthĩrwo ũũru mũno karĩo Mwangi karĩo Jane Kihara Mwangi nyitwo Kihara nyitwo ucio ngeno Wanjiko nyitwo Wanjiro nyitwo igwa marĩtwa Kihara nyitwo Mwangi nyitwo Wanjiko nyitwo Wanjiro nyitwo Mukonji Gitonga Gitonga Mukonji karĩ nona igwa marĩtwa mau haya to the page 6 atetia Rift Valley rĩ rĩu kũmeta atĩa na ndikono ta itarĩ na heshima amwe matiĩ kunĩra kanua ithĩgĩ amwe na nĩ njũna ndara iria njũru nona mũndũ tangĩkũruta mahĩtia ũmũĩ matingĩruta president mahĩtia mero yo te njũru mũno loyalty yao nĩ kuga atĩrĩrĩ o nĩ arĩa wĩragwo atĩrĩrĩ nĩ andũ akua haha mationaga rũkĩhacĩka na matingĩkwĩra nginya ũkĩhĩtia one nĩ wĩiguaga ũhinga ũrĩa mũkĩru nĩ maretwo executive lapdogs alafu thikũ ici rĩu manjĩtie kũhũthĩra sexist language nginya nĩ sexist nĩ kũnyarara atumia nĩ kũnyarara ũtumia ti kũnyarara atumia ũtumia marerire Sabina erirwo atĩ wĩna ka video kau nĩ karĩ ho tandũmĩra we udai ni rĩu reke ngwĩre maũndũ marĩa mandakaragia nĩ ta mau I have two opinions on that story na ndikwenda gũcigweta haha but gũtirĩ njega haya ũyũ wa Bomet woman rep etagwo Linet Toto eno ndoraugire na gĩthori njigua gĩthoma gĩthori wega mũno tathoma hau Linet Toto paragraph gĩake arĩ harĩa igũrũ biũ rĩ njigua gĩthoma gĩthori wega tathoma ũrĩa erĩga kuuga ndigũthoma sitasoma sababu ni tabia mbaya etigwo Kamau tukiaria mari iyo ni mituko miuru and especially na let me say it is sad ikiuma kwĩ mutumia nanyita Kamau ndũgĩthome ngoinamĩrie ngũkwĩrĩte ũthome nĩ ũthomaga gĩthori wega wanjokeria TV-inĩ tũkĩona nginya Amerika wanjĩra ndũgũthoma niyo jikia rikothome niyo jikia rikodho aberoga page 7 aberoga here hau tũgĩthie hau hagi gicoke page 7 nĩ ngũthie ho okay
no we ingithoma na nyina muroki no anjuria we tu ndarerire ugire nduguthoma nie nie njoroge nditindaga handu ucio ni horo guthira bauga ndugutha reke ngige tuthi hau urenda guthoma nigetha to njera takwa ni mekunjuria kehe kwandikitwo ati ari nguhura mbica na njige haya riu ri Ruto ri President William Ruto ri ni arenda riri guthie kunyitana ni arenda kuu kana kurehe andu arurerwa Baluya hakuhi nake akirehire Mudavadi na akirehe Wetangu acha no arathi na mbere na kuongerera undu ria rekire one of the most recent and significant appointment ina kuhena maira kwa thirikari ni appointment ya Major General Bernard Waliaula uria riu ugukorwo ari the Kenya Air Force Commander me hamwe na mundu ogwitwo kana elevation kunene hiyo kwa mundu ogwitwo Lieutenant General John Mugaravai Omenda uria riu ni Vice Chief of the Kenya Defence Forces wanyita haya riu abeotige andu acio eri ni akuma mwena wako uria kwa Baluya riu mwandiki akona ta president yakwendo ni tondu ni amahe wira ni ehe ni njira yako makora ndio kamera na ndiru no gothiaga oguo no reke tuge atiriri njoroge ni mwandiki wandikitie uguo ti tondu ni ndimwenjeri kihoto na thiko ici ni wendiretwo kama wama na kihoto kwa jeshi ri ona ungi manenehia kwa jeshi tio gutiko siasa tio teti no kurati ngondo thikiria miari ya mundu to Professor Makam Tour araugire ati Professor Makam Tour araiga the appointment of Waliaula and Nakasi Statire ni madam mune to Sophia Stati no acting harari handeri haria munene wa mwandikithia wa ciama araiga atiriri it signify a genuine departure from the past where certain dockets were tribalized ru ni kwa jetia president yanjiti kuoneka atiriri maira mamwe mahuthagirwo na ni mwandiki ukwendete kurehe horo wote tiguo riu ni kureherera kindu kiria kia kugatiriri ati mundu gwitwo ndagita no aheirwo wira tondu ni wa kabira fulani kana wira ucio rendwo kinyire kabira fulani na tabia timukenu ndarendaga amaheo tabia araugire atiriri ku nita kuruta ikonia ria karati urutaga karati kamwe igwe ohe andu niwona ikonia ria ire karati urute kamwe ohe andu kana uthinje ng'ombe one andu kiria rurimi marie icio nge ciothe okuwe haje kindu aramaheire niguo na tembe aroiga it falls short of the promised quota ti kindu amahete niguo na tembe arauga niguo araugire ukundora ate njoroge na ni ngatheti haya ndoroga me page 9 hanini page 9 hani ndigoikaria ndio na mundu wa ndagita akire mukoyo ni yoka rugama page 9 ndigoikaria muno unoka na heho kama ureke ngwire aiko gwikiro kiratuma airetu itu na atumia itu mahahamwo kimwiri ni athuri mareita ate elders page 9 page 9 ate athuri mareita elders tondu tumwe wanyitwo wena ihitia ria kuhahama mwana wene kimwiri ugathi gaikarithio thi hau ni athuri ugatwirwa ngorute mbia ciganona na muno tigo kugikoini ta kabira iria ingi athuri meho mathamanagia na nyama ojuma itagwo kangaroo coat moragia niko kurari ojuma taruka kairetu yetagwo Jena Tieno kamya 15 kega kuhirwo ihu mathi kuri athuri kimwana gikirwo atia kimwana kirirwo ni gwetekera kumuhikia imagine mwiritu wa miaka 15 arohaihu arohanda atia mwiritu agire korwo thukuru no gwathi gwaikarwo thi perpetrator agaikario thi hau ati makaiga ni maiguana mekiria kairetu kau ne kaganu tondu karauga atiriri ne kaganu karauga kaneagwo omona nari kana ucingi 200 ne kaneagwo na ati gatigirikana ritwa ria mundu ucio no but let no mo orionana meri no ndeka coke haria thutha coke ho kuthira mundu mugima wina hakiri ureciria ura kwagirire kuhe mwana ciringi 200 ri kiu ni kimaramari wa mbere ucio ti mundu rume tondu mwana akiheo ciringi 200 na mwana wa miaka 5 ni ekuoya tondu ndoi mundu takinyi miaka 18 ndangehota gutua matua ta maria ningi hota gutua na nikio kwiragwo mundu rume urahe mwana kana ona mwana wa thukuru murorania ndu ru elders aya ri ni maratuma mikore no iraheana 200 nigethe komena twire tutu nini ri nigethe tuhire mahuri ihote ku evade justice taberugamire hau njoroge yes ndi mwenjeri mana kihoto onjera mwire tuo nigetha ohenda ri
hena ugaruruku ekikite mwiri-ini wake ni mugima kiriri ki mwiri no mecire maketi makinyaniru mwana wa miaka 18 ri majagia kahinda ka mweri ajagia na kindu mieri 12 na mwirite je kuona kahinda gake ri it means no conceive mieri 12 miaka 12 13 14 nika area kau 12 13 14 my question is need to blame the victim ha ni mwana wa muiretu na innocence yake ri netige kuhuthirwo tari akioya magana merĩ ri taramenya uri areka riu gwacirwo ri jambe yo yerirwe erehe ng'ombe igua ni thina kwa ri why na have rega nikire gugikoragwo na justice ino out of court asha ihetia ria mwana wa thukuru takinye miaka 18 kuohanda is a criminal case ona ndegire guthi guikarirwo thini athuri iyo yagirire mundu athia toro igotini no huo athuri maikara thi macira no gwatwikire tukona alternative dispute resolution not ya maundu criminal athuri macira mauga atiriri gaka to no koyaga meriri na nigetwaraga ri we uthi urehe ng'ombe kama ni ona ndingimioya nginya is a joke, it's a very very serious event tondu riri gwire kama nona mundu utakinye miaka 18 mwiri utakinye miaka 18 muthuri ni amenya atiriri kau ni kana na ona mutiagire ukorwo mukiaraniria page 17 turikie nguhire wega wa hiti hiti nyamo ti mundu no kwa wandu metaho hiti hiti na gwa karaja kwi hiti muno hiti ni ire wega wacio no gwithie kururitie maguru mathutha hiti ni ire wega wayo ona muigwikio wa mutiri ona muigwikio juja hiti ni iteithagia gutheria nature taru nyamo iria cia kwari mizoga iriagwo ni hiti umenye muzoga taru tuge mburi ingekua kana ng'ombe na itiganio hau igefutha ri ni rutaga giko na riri na germs na bacteria singetigwo hau singikora andu aria me muoyo turware koguo hiti gokega turira giko kiriku ikanina go spread kwa murimu ucio kana murimu uri ungia spreadwo ni tondu hiti iriaga nyamu nguo kindu kirafutha na hiti da special todo hiti is strong acid acid ile ihotaga guthia ginya mahindi na rotting meat no kahindi gaka gairu kare mahiti nginya kare mahiti no kau kamere maga kindu kira hitire mago no kare mahiti hiti yameria kihindi uri yakemeria ri nda yayo itaga acid kihindi kiu gigatuika mututu Joroge hiti ni afata muno mutige gucimena na gucihura tondu hiti ni rateithiriria ku maintain population balance hiti ni skilled hunters ne ko ikuhita no muno kaumaga ngari thutha kaima gaciritie ati ni kuguithia kuguru haya spotted hyenas are also skilled hunters that help regulate populations of prey species such as antelopes, warthogs, and wildebeests. Haya, eketoshoke haria riri, haria hiti iraria carcass. Kindu kiria gifuthu. Hindi o hiti yaria nyamu icio buthu ri. Hiti o haria ri mea ri. Tu hamwe. Mai mau ma hiti ni marithondeka thumu. Todo thumu no agamuitaga kuria ruriye-ini kwa nyamu acha giko kiu hiti iraruta gatheti ni mwandiki uroiga ni gisapotaga ecosystem na gugakura nyeki igakura na nyeki yone so tiri ukagia no gima mwega a drop in hyena populations can be a warning of larger ecological problems. Gugithie runyanjara kana tuge muhara wa nyamu wage uthio ukore gutari hiti hindi ria hiti yakora kindu kiu gifuthu ya tiga yari ni thondekagira ciho irio you are right haya tugwito nini twa mutito deri ciriaga hiti ehera na tutambi ona Ngai uria thondekete maundu nikio ithuothe ni guteithanagia ngari ikahita ikoraga hiti igoka ikamumutha tunyamu tu tungi twa mutito tukona gia kuria na mumenyage to inyue thiini wa thi thino to mundu wika ni kuri ginya nyamu na ni cia Ngai ya cio ni ndo cia Ngai ginya nyamu ni ciake koguo muona nyamu ci mutiga guciuragaga ni ire uteithio muno kuri eco system reka turekerie hau no arega guthomaga karia ga githweri ni sawa kagage gakira ndigithoma na no ageje ni Wangũi Ayowa
Endageire kama no arika na maundu ma mothe uraigua nginya ciana cia high school ni rahamwo muno kimwirie makiria ni arimu na arutani na ndora magio magi protect ciana na nini ngwenda kwira arume mwana utakinyithia miaka 18 wachana naye wamuna ura muno mwana utakinyithia miaka 18 wachana na yeye na mwiro rere njera-ini citu muone arume na ndera mundurume wothe uranjigua ona gikorwo urarikirie high school last year wina miaka 18 kaire tuka high school tigana ko ona ngo ni kakari kariaku tigana ko reke kambe karikie thukuru karikie thukuru kona kibandiri riure mugwika nake na uria mukuona mugika ri au ni hau ndikaingirira reke njira mwana ki ucio ndimuongerere kaundu utane gogotana muiretu ucio ri yes tone kwigogota ri tambe wone handu urathukuma wambe wone handu urona riri gaciringi mundurume ni kanyamu karia ke haha muiretu wa thukuru tondoma mararuta uniform akahana tario mutumia tigana nake muiretu wa thukuru tigana muiretu takinyithia miaka ke 18 anyone who is not uria mundu kana na kifande ona agikuhenia ndungithi gwetetera igoti-ini wire jaji atiriri ati alikuwa na kama mtu mkubwa no joroge goria ri goria riu mwana kana muiretu ri yeah mwana kana muiretu yes mage kioyana ri ciro cio ngicoka riu utuike mwanake na gwikuithio murigo ati na ringi muiretu niwe wirehire ni endire mwanake etinda nake akimuha WhatsApp Asha aikoro mwanake no wa miaka 17 akinyetie 18 ri na mwitu no wa 17 ri mo ni marika mamocio no ucirwo no mundu ukinyetie muthuri mugima ndirari horo wa mundu mugima ukinyetie miaka 18 ureciria ucio na hagira hakurwo iyo ya ciana iyo ya mundu mugima no mwanake na muiretu ri aciari karimwe me high school magikatiana na mendane ri ucio ni thina wao tondu no wariririo ito ni arika rimwe ru hau acio no mundu ukinyetie miaka 18 kuya mwana acha muthesha mundu kiria miaka ndiru gwarua andu arigwa na mara protect ri ni urathi gaikarithio thi muthuri akero ute mburi marauta ng'ombe ni ng'ombe very serious ni tharia tha igiri gukorwo na andu a cascade twino memerekia murihire itharia tha igiri nginya tha igiri na nuthu nginya tha ithatũ no kahinda gaka kama wera ya ngari cia nyiri guthia ona ngari riku ne tuguthi na 20k ona no tuthie na Murang'a Shuttle tucuke Murang'a kuma Murang'a ri tu ingi cituringia kiria-ini twagithie nginya nyiri no muno ri ni kuri ona na nyuki cabs no thina cio igugikurikio haria Karatina no 20k ni onjoe muno kabisa ni ndugicire wega muno na mundu gwitwo ndagita nigetha na ningoro ndakunda tumai thengio no muthina wa ngararia